Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrĩkirie gũkĩra oro wega na mũthenya waku no ũthiĩte na mbere gũtwarithia mĩhang'o yaku ya oro mũthenya. Na ithuĩ gũkũ kwa Moses Kanyira TV twĩhandĩte mateti gũkũrehera marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ kũrĩa ũmũthĩ nĩ mweri 9 mweri wa 11 mwaka wa 2020. Na tũkang'etia ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation andĩki ayo moete kĩramu kĩa rangi mũtungu magacoka makamondereria headline yao thĩinĩ wa karatathi ka rangi wa kĩbuu kana kĩhwaiti makandĩka MCAs face a legal horror in 2022. Rĩu MCA nĩ marĩ na ihinda iritũ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka 2022 tondũ rĩu watho mwerũ kana watho ũrĩa wendekithĩtie makoragwo na degree nĩ ũkambĩrĩria kũrutithio wĩra wa gĩthurano gĩgũka. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka atĩ rĩu ambunge na MCA kana ambunge na MCA arĩa mararĩ matararoragwo mũno maũndũ megiĩ ndigiri rĩu nĩ magũkorwo makĩrorwo ndigiri icio, na kũratuĩka watho ũyũ warĩ kuo kinya gĩthurano kĩhĩtũku, no gũgĩtuĩka atĩ watho ũyũ wambe ũigwo mũhohio nĩgetha makorwo magĩa na ndigiri icio. Ndeto ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrora wega na njĩra njithĩranu bĩnji ya kana. Tũrĩ o bĩnji ya mbere, Gone with Corona, the ones we lost. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka andũ arĩa amwe a andũ arĩa makuĩte kumana na mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19 kana mũrimũ wa corona, na amwe a arĩa ngathĩti ĩno yandĩkire nĩ ta Morris Mangoli. Morris Mangoli arĩ mũthomithania kana lecturer University ya Nairobi. Ũngĩ warĩ o University ya Nairobi arĩ lecturer agĩthomithia maũndũ megiĩ sociology nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ken Ouko. Peter Gĩcaga arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩgiĩ maĩ ya Nyeri Water and Sanitation, nĩwe warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene kana MD. Na mũndũ ũgwĩtwo Pauline Nunu akoretwo akĩruta wĩra arĩ nurse kũrĩa thibitarĩ ya Isiolo, nĩyo Isiolo Referral Hospital. Samuel Otish arĩ mwonjoria kũrĩa mwena wa Kericho. Mũndũ ũngĩ ũmũrĩkĩtwo nĩ ngathĩti ĩno nĩ mũndũ ũĩkaine mũno MCA Peter Shomba wa kũrĩa Huruma kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu. Na ũyũ Peter Shomba nĩ akoragwo arĩ nyũmba-inĩ cia mohoro, magathĩti-inĩ na nyũmba cia mohoro kinya marendio-inĩ, agĩtetera andũ arĩa a mĩarĩro kana andũ arĩa makoragwo nĩ onjoria nini kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu, na makĩria rĩrĩa ihoto ciao irakorwo ikĩagararwo. Angĩ arĩa ngathĩti ĩno yandĩkĩte benji ya mbere makuĩte kumana na kĩhoma gĩa gĩthambara kana kĩhoma gĩa COVID-19 nĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Robert Ayisi. Ũyũ arĩ arutaga wĩra arĩ mwandĩki wa kanjũ ya Nairobi County Secretary. Abdullahi Barako rĩu arĩ chief officer kana arĩ abitha wa gũtungata thibitarĩ-inĩ ya atungataga kaunti-inĩ ya Marsabit arĩ minister wa maũndũ megiĩ youth ũndũ ũmwe na mathako. George Siroa Siro Siro arĩ mũtongoria kana arĩ abitha wa ũheani wa tenda kana rũhonge rwa procurement kũrĩa Kisii Teaching and Referral Hospital. Mary Karemi akuire kiumia kĩu kĩrathirire, nake marauga arĩ thibitarĩ ya Mombatha. Bishop Zabedi Maina onake akuire kuma na COVID-19 mweri-inĩ wa kanana. David Muragũri arĩ mũnini wa principal wa Thara Secondary School kũrĩa kaunti ya Murang'a. Aya nĩ andũ arĩa marekio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, kĩng'ũki kĩu kĩrĩa gĩũkĩte na mũrurumo mũnene raundi ya kerĩ. Na ngathĩti ĩno ĩgagĩtwĩra mbere mwena wa ũrĩa ĩkauga atĩ Ruto not losing any sleep of ICC case. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ndarorwo nĩ toro ona atĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Gĩcerũ, wakiri Gĩcerũ ũgwĩtwara na gũtherenda kũrĩa igoti-inĩ rĩa ICC. Na wakiri Gĩcerũ akoretwo kana gũkorwo agũmĩirwo nĩ cira wĩgiĩ gũthoga aira arĩa marutaga ũira harĩ cira wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na mũmemerekia Joshua Arap Sang. Rĩu tũkaingĩra thĩinĩ wa ngathĩti ĩno na njĩra ndikĩru mũno, tũkaingĩra kinya benji, tũgathiĩ kwa kinya benji ya gatatũ, tũgakora ndeto ya kĩeha. Na twaingĩra benji ya gatatũ tũrakora ndeto ya kĩeha ya anake ana marakuire kumana na mũtino wa barabara kũrĩa mwena wa Murang'a na gĩcagi gĩtagwo Kagurumo, nĩ gĩcagi kĩrĩ thĩinĩ wa wodi ya Mũthithi kaunti-inĩ ya Murang'a. Ngathĩti ĩno ĩkauga atĩ rĩu bamĩrĩ cia andũ aya rĩu marĩ na kĩeha kĩnene mũno thutha wa endwa ao gũkua mũtino-inĩ wa barabara. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka atĩ kũrĩ Oktoba mweri 25 kana mweri 25 mweri wa 10, mũndũ ũgwĩtwo Samuel Kĩbandĩ Icege wa ũkũrũ wa mĩaka 25 nĩ erirwo nĩ mũndũ nĩ akũheo wĩra wa gũtwarithagia bodaboda, nake akamũinũkagĩria ciringi 300 o mũthenya. Na ũguo mũndũ ũgwĩtwo Samuel Kĩbande, ũrĩa ũrĩ na bamĩrĩ nini na ciana igĩrĩ, akiuma gwake mũciĩ arorete kũrĩa gataũni ga Sabasaba gũthiĩ gũcemania na mwonjori ũcio. Na nĩma rĩrĩa mathire nĩ macemanirie na mwonjori ũcio, na macemania akĩneo bodaboda njerũ cua ĩrĩa yacũngĩrĩirie acoke arekererio ainũke nayo. Acokire mũciĩ mathaa-inĩ ma thaa 3 cia rũcinĩ, na rĩrĩa acokire mũciĩ nĩrĩa athire agĩetha arata ake angĩ ana makorwo magĩ celebrate kana magĩkenera gũkorwo nĩ aheo boda boda ĩno arutage wĩra nayo. Amwe a arĩa aririe nao nĩ hamwe na Moses Kamande, mũturi wa ũkũrũ wa mĩaka 21, James Wanyike Ngigĩ wa mĩaka 25, na mũndũ ũgwĩtwo Duncan Mũciri wa ũkũrũ wa mĩaka 33. Hamwe nao rĩu nĩo marĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Kĩbandĩ. No thĩinĩ wa boda boda ĩyo nĩ marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ruben Kaguma. Ruben Kaguma onao marĩ nake, no kũratuĩka Kaguma mathiathianga nĩ acokire akiuga akiumĩra taũni gataũni kana gataũni ga shopping center gaka mũciĩ thutha wa kũigua arĩ na guoya mũnene mũno ciĩgiĩ gũkuana na boda boda ĩyo. Kũragĩtuĩka acio angĩ atatũ nĩ mathire na mbere na mathire makĩriũnga kaũntĩ ng'ima ya Murang'a makĩnyuaga njohi. Mambĩrĩirie kũnyua njohi na boda boda ĩyo handũ hetagwo ga shopping center getagwo ka mũciĩ ga kũrĩa hũngũ, heho, kaharatĩ, sabasaba na karũgia ũndũ ũmwe na nakeno na kabati. Kũu nĩ mathire matuĩkanĩirie kaũntĩ ya Murang'a o makĩnyuaga njohi. No ndeto ya kĩeha ĩkauga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kagũma ũrĩa watigirwo nĩ aya magĩthiĩ gwĩkenia na magĩkũngũĩra gũkorwo na boda boda nĩ acokire akĩhũrĩrwo thimũ ya kĩeha mũno, na thimũ ĩno yahũrĩirwo mathaa-inĩ ma ũtukũ akĩrwo atĩ nĩ makua, andũ acio ana nĩ makua kũgerera mũtino mũru wa barabara handũ hetagwo Makenji. Ngathĩti ĩkauga atĩ andũ aya marĩo magereire mũtino kana magereire wrong side, na ũguo magĩthiĩ magĩcemania na kĩrori kĩongo gwa kĩongo na magĩkorwo magĩkua marĩ othe. Ndeto ĩyo yekĩrirwo mũkonde nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Murang'a ya mũhuro nĩwe Solomon Njũgũna. Nĩ mathiĩte amwe nĩ marĩkĩtie gũthikwo na amwe ao matirĩ marathikwo, na mathiko no mathiĩte na mbere gũkĩharĩrĩrio. Nĩ ndeto ya kĩeha mũno ya andũ a boda boda. Andũ a boda boda nĩ mũkwendwo mũmenyerere mũno kibikibi ici mwanyua, mũtige gũthiaga gũtwarithia, tondũ wagwa na kibikibi ũmenye we nĩwe bodi, mwĩrĩ waku nĩguo bodi ya kibikibi, na kaingĩ na kaingĩ nĩ ũrona ũkinya andũ arĩa marakua na andũ magacoka magate mĩoyo yao kumana na mĩtino ya kibikibi. Ningĩ mawatho ma barabara nĩ wega kũrũmagĩrĩra andũ a boda boda, mũgatiga gũtwara ngari atĩ mũkĩhũraga gĩthũri. Rĩu nĩ wakĩona mũtino ũrokire kumana na andũ anini, andũ ana arĩa mararĩ maranyuire njohi maracoka maratwarithia boda boda. Rĩu tũgakĩingĩra kinya page ya kana. Degree shocker for MPs, MCAs in 2022 polls as new law takes effect. Kũragĩtuĩka rĩu ambunge na andũ a magũtwo MCAs rĩu no kinya makorwo makĩbanga arĩa matarĩ na ndigiri icio mamenye okorwo matigakorwo nacio matigetĩkĩrio kũrũgama gĩthurano kĩnene gĩa 2022. Watho ũyũ ũrĩa warĩ ho gĩthurano kĩhĩtũku nĩ wacokire ũkĩhĩtũkia, no gũgĩtuĩka gũkĩiguithanĩrio ndũkwamba kũruta wĩra kinya ũgakinyĩria gĩthurano gĩa 2022, nĩgetha ambunge na andũ magũtwo MCAs magakorwo narĩ monete maratathi ma ndigiri kana mathomete ndigiri. Kũragĩtuĩka atĩ ndeto ĩno yahĩtũkirio gĩthurano-inĩ, kana yahĩtũkirio nĩ mbunge mwaka wa 2017, na nĩ gĩcunjĩ kĩa 22 Election Act ĩrĩa yakiuga atĩ thiri arĩa marenda kũhũrana iturwa icio cia ũteti nĩ magĩrĩire gũkorwo marĩ na ndigiri. Kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa ũrenda ũkorwo ũrĩ na ndigiri nĩ president, ũndũ ũmwe na mũnini wake, deputy na mũnini wake, acio nĩo marendekanaga, kana ũrĩa kũrĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩo marendekanaga ndigiri. No rĩu watho ũyũ ũrauga no kinya ambunge na MCAs onao makorwo na maratathi kana makorwo na mathomo ma ndigiri, ũndũ ũrĩa ũronekana waya gũkorwo. To gũkorwo ũrĩ na kĩriga kĩnene mũno harĩ ambunge na MCAs amwe. Aingĩ ao nĩ arĩa macokire thukuru no kuma na mũrimũ wa COVID-19 rĩrĩa wokire mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ matigana gũcoka cukuru. Ĩiya wakwa, na nĩ metereirwo nĩ gĩthurano gĩa 2022 makaruta maratathi macio. Ihinda rĩrĩ mũrimũ wa COVID-19 no ũthiĩte na mbere kwagagia kinya macukuru na yunibathĩtĩ imwe no hĩndĩ ciambĩrĩria gũcokereria kahora kahora. Kuma hau tũgathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya rĩu benji ya kaigana, benji ya gatano. President Uhuru Kenyatta na mũnini wa kana mũtongoria wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro Raila Odinga. President na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩu mũthenya wa rũciũ nĩ matanyĩtwo gũgacemania na MCAs na magavana, mũcemanio ũrĩa ũtanyĩtwo gũgakorwo ũkĩmaringĩrĩria na kũmonia wendi wa kana bata wa kũnyita mbaru mũtaratara wa BBI. Kũragĩtuĩka maya aya marathiĩ na mbere kana marathiĩ gwethwo nĩ President na Odinga nĩ ũndũ wa kĩrĩa kũragĩtuĩka atĩ mũtaratara ũyũ ũngĩambĩrĩria ũru kũrĩa macinani wage kũhĩtũka kũgerera thirikari cia matũra, mũtaratara ũyũ no ũkorwo ũgĩkobobana na ũgarũri wa gatiba na matanya ma ũgarũri wa gatiba makorwo makĩenjerwo kaburi na mathikwo na macoke maigĩrĩrwo ihiga rĩa nyaigĩ. Kuma hau tũgathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Buoyant Biden calls for end kana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Biden, Joe Biden nĩ ũrahotire gĩthurano gĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Rĩu arakiuga atĩ bũrũri ũcio nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩcokereria mĩhang'o ya naihenya ya kũnyitithania andũ na kũruta wĩra hamwe hatarĩ na mũthutũkanio o wa njĩra o yothe. Mũndũ ũgwetwo Biden araririe ũguo rĩrĩa ararekereirie ndũmĩrĩri yake ya mbere arĩkia gũthurwo marĩ na mũnini wake Kamala Harris na kĩama kĩa Democrats, kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden aratungumanirie mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump na aramweheria wathani-inĩ haraka haraka kana mĩtũkĩ mĩtũkĩ rĩrĩa arahotire icigo 290 cia ũikia wa kura iria ciĩtagwo Electoral College. Nake mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump arathigithanio thutha wa gũtigwo haraya na Electoral College kana icigo icio 214. Ona kũrĩ ũguo, mũndũ ũgwĩtwo Trump nĩ augĩte mũthenya wa mũthĩ nĩ egũkorwo agĩthiĩ igoti-inĩ kũregana na maumĩrĩra macio. Ngathĩti ĩno ĩgagĩtwĩra atĩ tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩngĩ, tũgathiĩ tũgekora kinya benji ya kanana. Rĩu mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra andũ a gũkũ bũrũri na makĩria airĩtu kana atumia arĩa makoretwo makĩruta mawĩra Saudi Arabia, aingĩ ao tũkaigua makĩrĩra na kĩgi, angĩ tũkaigua nĩ makuĩrĩire kuo na arĩa angĩ magathiĩ na mbere kũnyarirĩka. Ũndũ ũyũ wahota gũkorwo ũgĩthira thutha wa bũrũri ũyũ kana mabũrũri bũrũri eh, bũrũri wa Saudi Arabia kũgerera mũnini wa rũhonge rwa maũndũ megiĩ ihoto cia andũ, Human Resource Deputy, kana minister wa maũndũ minister mũnini wa maũndũ megiĩ maũndũ ma human resource kana maũndũ megiĩ andũ, Abdullah bin Nasal Abu Dhunain, gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa maratongoria reforms kana mogarũrũku marĩa maratongorio nĩ Prince Mohammed bin Salman, nĩ president wa kana Prince Muhammad bin Salman wa bũrũri ũcio. Kũragĩtuĩka mawatho marĩa magũkorwo magĩcenjio nĩ maũhinyanĩria marĩa maretagwo kafala, na maya nĩ mawatho marĩa kũratuĩka nĩ marakoragwo we wathiĩ kwandĩkwo wĩra mabũrũri-inĩ macio ma kĩarabu, ũrathiaga ũkamba ũkanena passport ciaku na maratathi maku mothe na maũndũ maku mothe magakorwo marĩ rungu rwa mũkwandĩki ũrĩa ũngĩenda gũkũnyarira na akũhinyĩrĩrie, tondũ ndũngĩhota gũthiĩ kũndũ kũngĩ na ndũngĩcenjia wĩra, no ũikarire gwake ũrute wĩra ta ngombo. Rĩu ũkombo ũcio ũronekana to gũthira thutha wa watho ũyũ wa kafala gũtanywo gũkorwo ũkĩeherio. Kũragĩtuĩka mabũrũri ma kĩarabu nĩmo makoretwo makĩhinyĩrĩria andũ na magakorwo makĩnyarirĩka marĩ na mabũrũri-inĩ macio, nĩ mabũrũri hamwe na Bahrain, Kuwait, Saudi Arabia, Lebanon, Qatar, ũndũ ũmwe na kũrĩa Dubai. Kuma hau nĩ atĩ makiri maingĩ ma andũ nĩ maraikirio ngono wikendi ĩyo, na ndeto ĩyo tũramĩona benji ya 9. Andũ makĩria ma 2,000 kana andũ 2,400 nĩ maraikirio ngono nĩ maabitha a borithi icigo-inĩ mwanya mwanya guothe bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kwagarara mawatho megiĩ COVID-19. Kũragĩtuĩka arĩa nao maranyitirwo nĩ arĩa matarekĩra kĩndũ gĩtagwo barakoa kana mbocori cia ũthiũ, na magakorwo angĩ nĩ marĩa maracokire maranyitĩkana matacokete mũciĩ mathaa ma thaa 4 makinya rĩrĩa curfew ĩrambĩrĩria thaa 4 kinya thaa 10 cia rũcinĩ. Ngathĩti ĩno kũringana na ndari ĩrĩa ĩkĩte ĩragĩkiuga andũ 1325 nĩ arĩa marakorirwo makĩagarara mawatho ma COVID-19, na 1160 nĩ arĩa marakorirwo mũthenya wa Friday na Saturday ũtukũ, kana mũthenya wa gatano na Juma ũtukũ, nĩ arĩa makorirwo matarĩ na mathiki kana mbocori cia ũthiũ. Ũhoro ũyũ wa wĩgiĩ gũikia andũ ngono ũranĩrĩirwo ica ikuhĩ na Inspector General wa Birithi Hilary Mutyambai mũthenya wa kana kiumia kĩu kĩrathirire, na kũragĩtuĩka amwe arĩa maranyitwo nĩ mararekereirio na bũndi, na acio angĩ nĩ magũkinya igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ĩno ĩkauga atĩ irabu 130 rĩu nĩ irahingirwo guothe bũrũri-inĩ thutha wa kwagarara mawatho marĩa maraheirwo nĩ thirikari ma gũkorwo mahingĩte irabu icio mbere ya thaa 3. Kuma hau tũgathiĩ tũthiĩte oro wega oro biũ, ĩ tondũ rĩu nĩ twagĩkĩingĩra bĩnji ya kaigana. Bĩnji ĩrĩa twaingĩra kwa ihinda nĩ bĩnji ya 10, na ngathĩti ĩno ĩragĩtuonia andũ arĩa kana a Kenya arĩa tũrorirwo nĩo kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19, amwe ao marĩa atungata honge-inĩ cia mwanya mwanya. Ũmwe wao nĩ hamwe na mũtumia ũyũ ũrona haha ũretwo Doreen Adisa. Adisa nĩwe ũrarĩ ndagĩtarĩ wa mbere gũkua kuma na mũrimũ wa COVID-19, na akuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ya Aga Khan. Kũratuĩka Adisa arahotereirio nĩ mũrimũ ũyũ tondũ nĩ ararĩ na mũrimũ wa cukari. Angĩ arĩa marĩ ngathĩti-inĩ ĩno nĩ hamwe na Tale na Bangi, ũyũ nĩ mwonjoria. Mũndũ ũgwĩtwo Ines Obachi Bosibori, ũyũ nake ararĩ president wa kĩama kĩa Lions Club kũrĩa mwena wa Kitale. Musa Mwa Nyiha, rĩu ũyũ nake ararutaga wĩra rũhonge rwa ũtalii gũkũ bũrũri-inĩ kana ũgendi arĩ ta ndereba. Angĩ nĩ ta Mabelo Mururi, mũndũ ũgwĩtwo Abel Mururi, Muhammad Hamisi na Peter Shomba MCA wa kũrĩa mwena wa Huruma, kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu. Acio nĩ amwe arĩa bũrũri ũyũ ũrorirwo kuma na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Tũgĩthiĩ na mbere tũgathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe harĩa tũkoraga bĩnji ĩno ĩrarĩria ũhoro wĩgiĩ ngathĩti ũrĩa kwahanaga mĩaka mĩhĩtũku. Kwarĩ mweri 9 mweri wa 11 mwaka wa 1993, tũkiuga na gĩthũngũ nĩ November 9 1963. Ũmũthĩ arĩ nĩ November 9 2020. Ngathĩti ĩno ĩragĩtuonia mũndũ ũgwĩtwo meya wa thĩ ng'ima ũrĩa woĩkaine mũno, warĩ ngumo Willy Brandt na wa kũrĩa West Berlin Germany, akinya kĩharo-inĩ kĩa ndege gĩa gũkũ Embakasi kũrĩa moka gũcemania na minister wa maũndũ megiĩ iganda na kĩndũ gĩgwĩtwo wonjoria, Commerce and Industry, ndagĩtarĩ Gĩkonyo Kĩano, na mũndũ ũgwĩtwo James Gĩcuru, wa nĩ minister wa finance, na meya wa Nyairobi Aldema Charles Ovia, na West Germany Council General Dr. Otto Saltman arĩa makinyire gũkũ bũrũri-inĩ. Angĩ arĩa marĩ ho nĩ hamwe na mũnene wa watho Attorney General mũndũ ũgwĩtwo Charles Jojo, minister angĩ nĩ Bruce Mackenzie wa ũrĩmi, ũndũ ũmwe na Tom Mboya, ũrĩa warĩ minister wa kĩhoto na maũndũ megiĩ gatiba nĩyo Justice and Constitutional Affairs. Hatikĩrĩ ũndũ ta nganja, ĩĩ ũguo nĩguo maũndũ magĩtariĩ, na hau nĩho twakinya mũthia wa marĩa twang'etia ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngwĩraga gũ-subscribe na kũrũmanĩrĩra na Moses Kanyira TV, ti hinya tondũ ũgũthiĩ harĩ YouTube yaku, na wathiĩ harĩ YouTube yaku ũhihinye icon ĩyo ya YouTube, wandĩke Moses Kanyira TV. Warĩkia kwandĩka Moses Kanyira TV, rĩu ĩgũkũrehe page itũ, na page itũ rĩu nĩyo ĩno nĩ ũrakĩmĩona haha, Moses Kanyira TV. Rĩtwa rĩa subscribe rĩkorwo rĩrĩ itune, rĩhihinye nĩgetha rĩkorwo rĩrĩ itune, warĩhihinya rĩkahana rĩa kĩbuu ũguo, kuonania atĩ nĩ warĩkia gũ-subscribe kũrĩ Moses Kanyira TV. Ũcoke ũhihinye haha live and direct nĩgetha wone nĩma tũrĩ live and direct na ũratwamũkĩra moja kwa moja. Hatirĩ ũndũ tanganja warĩkia gwĩka ũguo. Niĩ message iria mũkoragwo mũkĩandĩka hĩndĩ ĩrĩa mwakorwo mũgĩthikĩrĩria ngathĩti na niĩ ngacithoma o rĩo. Mũndũ ũgwĩtwo Plete Bebegao Michelson arauga tuned from Kingdom of Saudi Arabia kama kawa, asanteni sana. Mũndũ ũgwĩtwo, asante mũndũ ũgwĩtwo Plete Bebegao Michelson. Hana Wanjiko, good morning Kanyira, akauga pamoja sana. Nake Moses Gikonyo arauga good morning. Ni Jennifer Wangui nake arauga mimi ndani, asante sana. Akiuga Monica Mũrĩithi, nake Monica Mũrĩithi agagĩkiuga atĩ good morning Moses, watching from Kalamanzo USA, asante sana, wasalimie sana Kalamanzo kũrĩa bũrũri-inĩ wa USA. Rĩtwa rĩrĩ Kalamanzo rĩhana rĩtwa rĩa Gĩkamba. Ũramenya kũrĩ njũgũ, njũgũ na Gĩkamba ciĩtagwo nzũ. Ngakĩrigwo kaĩ kũu Kalamanzo, Kalamanzo arĩ gũkũragio kana kũrĩ marĩtwa ma Gĩkamba ka gũkũragio njũgũ tondũ gwagĩtwo Kalamanzo. Nĩkwĩrwo nĩtakwĩrwo ũikaranie hakuhĩ na njũgũ. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ we wa rũmanĩra na Moses Kanyira TV. Rũcinĩ rwega, ũtindie thayũ. I love you and I miss you. Check me when I'll check you again. Tunakupenda tena kwa sana.